muno makiria Joseph Wachira kuma hau tuthie mwe kwa mwe kuria mwena wa Thika. Moses Gige na kene mwandiki witu atumenyithie uria riera rihana. Gige, agikorwo ni urajigua thie na mbere uhoro wigie mugomo uyu? Nĩ ngatho gĩcimo na gathoni ũyũ nĩ uge waku na ndĩ wabici-inĩ ya KMPDU. Ĩno nĩ ofici ya mandagĩtarĩ gũkũ taũni-inĩ ya Thika na ndĩna mũnyaka gũkorwo atĩ ndĩna ndagĩtarĩ Caroline Mwaura. Karibu sana gũkũ kwa uge waku. Ndagĩtarĩ no nyende kũmenya governor wa kaunti ya Kiambu nĩ arakorirwo akiuga atĩ nĩ ekũmũbuta wĩra na nĩ ekũrũgamia mĩcara yanyu angĩkorwo mũtigũcoka wĩra. Hihi mũrũgamo wanyu nĩ ũrĩkũ? Nĩ mũrona ta mũkũgũagũa? Nĩ wega mũno. Ithuĩ ta mandagĩtarĩ a Central Region kana Kenya ng'ima turauga tutikũgũagũa. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtũthikĩrĩria maũndũ marĩa tũrarĩrĩria. Nĩ tũkoretwo na discussion nyingĩ na hĩndĩ ĩno nĩ tũroria matũthikĩrĩrie na mahote kũhingia maũndũ marĩa tũrenda nĩ ũndũ wa afya ya Wanjikũ. Mũno makĩria kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maũndũ marĩkũ mũtahingĩirio na mũngĩenda mahingio na ihenya kana mũtambĩte gũcoka wĩra? Kiambu County nĩ kaunti ĩna aikari milioni 2.5 na mararorwo nĩ ndagĩtarĩ 300. Rĩu nĩ kuonania ndagĩtarĩ ũmwe aroraga arwaru 8,000 na kũringana na WHO ũrĩa kwagĩrĩirwo ndagĩtarĩ ũmwe ndagĩrĩirwo nĩ gũkĩria andũ 1,000. Rĩu nĩ tũroria governor witũ arore kwandĩka kwa ndagĩtarĩ, mandagĩtarĩ mandĩkwo wĩra nĩguo afya ya Wanjikũ yagĩre gũkũ kaunti ĩno. Na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ interns nĩ mateithagia mũno na ũhoro ũyũ ũroragwo nĩ national government. Interns mandĩkwo wĩra nĩguo moke mateithĩrĩrie gũthondeka mwananchi. Hĩndĩ ĩno ũraria ũhoro wa interns, tũranyita atĩ nĩ arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo na nĩ hĩndĩ marenda gwetha wĩra. Nĩkĩ kĩratũma mũgome nĩ ũndũ wa arutwo na inyuĩ mũkĩrĩ andũ mandĩkĩtwo wĩra? Andũ aya ti arutwo, nĩ andũ mathomete na magaqualify na hĩndĩ yothe mũndũ akĩruta wĩra kũu thibitarĩ nĩ akoragwo na andũ maramũ supervise. Rĩu koguo andũ aya nĩ ndagĩtarĩ no ũrĩa mambĩrĩirie kũruta wĩra na interns ya marĩhagwo nĩ thirikari ya national. Rĩu tũroria thirikari ya national ĩhote kũmarĩha nĩguo moke gũteithĩrĩria wananchi. Na tena andũ aya maga gwĩka internship matiku registration iko important tondũ mũndũ ũyũ no ahote practice kaheo license ya practice officially. Na mũkĩri ũhoro wao Kiambu